Ino nĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ mũingĩ wa Nyandarua ũkiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩra mĩhang'o ta ĩno, ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa MCAs. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Mwangi wa Nyaga na mũrunawe warĩ anini Mwangi wa Gĩchũkĩ maugĩte ndereti ĩno ndĩkinyĩtio ciikaro-inĩ cia mbunge ta ũrĩa ũrĩ mũtaratara na watho wa mbunge. Gũkũ mbunge nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo maũndũ macio mangĩũka. Gũtirĩ mũndũ wonete mũswada ũcio, these are members of the county assembly, gũtirĩ mũndũ wonete na gũtirĩ ũngiuga authentically nĩonete motion wa gĩthemba kĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ mĩario ĩrathiũrũrũka atĩ governor wa Nyandarua nĩ aratuĩka impeached. Nĩgetha mũndũ impeachwo, especially governor, motion wambaga gũka mbunge, ithuĩ tũkawona, ithuĩ tũkaũcaina nĩgetha ũtuĩke nĩ gũprocesswo. Koguo kĩrĩa tũngĩenda kwarĩria andũ a Nyandarua no kũmera atĩ hatirĩ kĩndũ kĩho ona kĩmwe kĩna kuga atĩ governor Badilisha nĩ ara-impeachwo nĩ mbunge ya Nyandarua. Ithuĩ gũkũ Nyandarua, aikari a Nyandarua na atongoria, ithuĩ ũhoro wĩgiĩ kũhagũrana kana ũhoro wĩgiĩ kũhamũrithia andũ ũhoro thĩinĩ wa itĩ nĩ ũtũnogetie na njĩra nene, gĩtũmi tũraumire handũ haritũ mũno ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa tũrahagũrĩirwo mwana witũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, na rĩu nginya aikia kura nĩ manogetio nĩ ũhoro wa impeachment. Makĩaria na andĩki a mohoro nja wa ciikaro cia mbunge ĩno thutha wa mũcemanio wa mathaa matano, Mwahũ wa MCA ugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũkũria na ũthii wa na mbere irabatara kũrũmbũiyo, na ũguo mũndũ wĩna rĩciria rĩa kũhanda ndereti ya kũhagũra governor nĩ ũrĩa ũrenda gũcokia gĩcigo gĩkĩ na thutha. Maũndũ marĩa ithuĩ twamwĩrĩire nĩmo ma bata mũno, maũndũ megiĩ bara, maũndũ megiĩ maĩ. These are the what matters within the county. Rĩrĩa ũndũ ũcio ũgakinyĩrĩra nĩ ũgatũkora mbunge, na rĩrĩa ũgatũkora no tũkera andũ a Nyandarua, no nĩ tũkwendaga kũmathereria atĩ maũndũ mau mothe marathiũrũrũka media-inĩ, social media-inĩ, tũkwendaga kũmathereria ta mbunge, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩagĩrĩirwo kũhetũkia motion ũcio kũmera atĩ ti mama na matirĩ na wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka. Only impeachment that you can discuss today is the impeachment whereby we shall be dealing with the political sellouts, especially those from Mount Kenya who betrayed the people of Mount Kenya and the people of this region. Notithi ya Samuel Mathu iracukĩra gavana kũhũthĩra wabici cia mũingĩ ũũru o ũndũ ũmwe na ungumania wa mbeca cia mũingĩ gatagatĩ ga thitango ingĩ, ona gũtuĩka MC ũyũ wa Mĩrangi-inĩ ndarĩ areyumĩria gũtarĩria wega ndereti yake. Ngiribote Inooro TV kuma Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.